point umuthi tugukorwo tukiaria uhoro wa guturwo kwa mugongo na ndari uhoro wa mugongo gukorwo ngiaria uhoro wa mugongo uyu haha twohagira mushifi na haria tugaga niho njikariro ni ndoka na mbica haha Man Saimo iria ratuonia uria mugongo koragwo hana andu aingi ni makoragwo ni guturwo kwa mugongo ni tondu ni gukoragwo na mathina maingi muno maria tuhuraga mbica tugakorwo tukiona andu ni maraturwo ni mugongo hindi ria uraturwo ni mugongo no nginya ureigua ta waturwo ni maguru kuria kianda koguo guturwo kwa mugongo ni guciaraga guturwo kwa maguru riu twiyuria atiriri niki gikoragwo gikirehe thina wa guturwo kwa mugongo ngerio horo wa mugongo ni uria twitaga the lumbar sacral region ukoragwo ukunikiirwo ni nyama nyingi na ndora magikoragwo marathimitwo na iria tukiugaga honge ndunguri acio nio makoragwo methina-ini muno ni tondu nyama icio ni igiaga na kindu gitagwo kunyitana kwa nyama icio tugitaga na githungu muscle spasms koguo ni ukona mundu ni athia hurwo mbica erwo mugongo wake uratura ni tondu wa kindu gitagwo muscle spasms gutura kwa mugongo ni undu wa kindu kiretwo muscle spasm ri ni kuonania nyama iria ikoragwo ikomeire mugongo ri ni inyitanite kunyitana ni kuonania they are not flexible koguo ni kio igukorwo igiturithia hindi ria cianyitana ikomagira iria twitaga tuhindi tondu mugongo ni ukoragwo thondeketwo ni tuhindi aria maratwirorera online mangihota kuona mbica ino twinayo haha ri mugongo ukoragwo thondeketwo ni tuhindi turia tukoragwo tukifuatana kamwe twiri tutatu thiini wa mugongo ucio turaria uhoro waguo ri tugaga L1 L2 L3 all the way to L5 na ni hari ria itagwo the sacrum ukona handikwo S tuhindi tu tutikoragwo tunyitanite hamwe ni hakoragwo gatagati na kindu twitaga the disc kuringana uria marerorera disc ni weno disc wera wayo ni gutuma tuhindi tutu tutikariane auria uguthie ukurite ri tuhindi turia netwo ni tukuraga ndauga in age miaka-ini ya 40 50 60 tuhindi turia ni twikaga twa gukura twakura tukanyitana riu tukahihinya iria itagwo the disc disc nayo ya hihinywo ni guthunuka ithunukaga koguo riu twina condition ingi iria gukorwo igituturithia mugongo kuriana gwa tuhindi turia either turariana ni tondu wa ukuru condition twitaga degenerative disease kana egukorwo ikiriana ni tondu the bulging disc ni yakihiriria iria twitaga the nerve auria bicho itwira tuonia ici haha itagwo the nerve roots ni cio ikoragwo igithie kuria maguru-ini ni cio ikoragwo igitwara kiria tugaga signal ati ingigukunya ri kwe waya iria igutwara information kuria thiini cionania ati ni wakunywo nicio itwikaga cia gukomerwo ni iria tureta bulging disc so hindi ria nerve icio cia komerwo ri ni tuguturwo ni mugongo ingikomera mugongo we wothe miena yeri ri ni iguthie cikuruke nginya kuria maguru-ini tutwike aguturwo nginya ni maguru so ni tuona maundu mere maria mangikorwo magituma tuturwo ni mugongo wa mbere tuga ni kindu kiretwo muscle spasm na twahura mbica ni tuonaga na tuga muscle spasm ni kuhihinyana kwa nyama number 2 tuga ni disc ingikorwo ni ikomeirwo kira tuga degenerative disease kana igakorwo ithunukite iria tuga bulging disc cia thunuka igakora nerve ikamihihinya koguo tugaturwo ni mugongo na tugatwika aguturwo ni maguru kaundu kangi kangikorwo gakirehe thina uyu ni iria tugaga arthritis ya munyiginyigi last time kana previous lessons tukoretwo kiario horo wa arthritis uria koragwo ikinyita mahindi maya mangi ona mahindi maya ma mugongo ri ona muni magiaga kira twitaga arthritis na arthritis ino tugire ni iria tugaga ya wear and tear kurika kwa joint iria ciarika andu aya ni matwikaga aguturwo ni mugongo riu andu mangianjia kunjuria atiriri ndagitari niki gikosaga kuturwo kana niki kirireha mugongo uyu ture one ni sitting posture uria tuikaraga Man Saimo je utindaga wikarite tani o kuria office mathaa maingi turaikara thi hindi ria waikara thi for a long period of time ukoragwo ukinogia nyama iria cia mugongo so guikara thi for a long period of time utagweka exercise ni ugukorwo ugiturwo ni mugongo another cause ni kuinamirira Man Saimo twagirirwo ni kuinama atia tondu andu aingi kaingi matindaga makiinamirira nigetha moe mirigo kana nigetha marime ona kana nigetha moe
kindu kithi wagirwo ni gukunja maru maku wakunja maru maku ri woinamie mugongo but wonaga mundu ainamaga straight wainama straight mugongo uria ni kwenyuka wenyukaga riria uretua gukira ri na ni ukuite kindu kiritu ri uthiaga ukaguthana koguo tonaga andu aingi maturagwo ni mugongo after kuruta wira murito uria wainamirire for a long period of time kana woya indo ndito na haha hakoya indo ndito ri ni kwenda kuingirira andu aria metagwo akua aria matukuagira mirigo kuria thoko-ini wonaga mundu ucio areguguma akoya ngonia ya kilo 100 ya waru akaigirira ciande mundu ucio ria muico ni agaturwo ni mugongo uyu wa njikariro kana aturwo ni mugongo uria tugaga wa makano wa haha githuri-ini kana ciande-ini koguo ni tugayanage mawira riria turoya mirigo mirito riu oguo niguo tukoragwo na riria wagia mathina maya ma mugongo ri tariu mauga ndauga ma disc nerve gukorwo egikomerwo ni maundu ni dalili iriku ukoragwo ukiigua apart from gukorwo ukiigua ruo Nuonaga mundu ni oka thibitari akauga nie ndiraigua ruo mugongo no ni ndiraganda maguru wamwira ni tuthi tuhure mbica ri agakuria tuhure mbica ya mugongo ri agakuria urahura mbica ya mugongo na ni ndakwira ni maguru maratura kira gitumaga tuhure mbica eno ri ni undu wa kiria ndauga nerve distribution he nerve iria nene muno thiini wa mugongo iria ikoragwo igithie thiini wa maguru maitu nerve tukoragwo tukimita the sciatic nerve andu aingi iyo niyo ikoragwo affected so ne komagiro ne nyama iria tugaga cia guthecwo cindano iria twitaga the gluteus muscles no ikorwo ikomeirwo ni iria twitaga the thigh muscles ne nyingi ugana mundu ucio riu ni araturwo ni kuguru gwi guothe na ndauga kuguru ri kuma ruhonge-ini guikuruka kuria ciero-ini kana agakorwo agiturwo ni ciero mbere na thutha kana karia twitaga gakero ona kuria ndira-ini so oguo niguo tuonaga mathina maya ma guturwo ni mugongo na magaciara mathina mangi ta makuganda kuhia maguru gukorwo kiigua heho kuria maguru-ini hindi ria nerve cia komerwo kuria mugongo-ini good asante sana angikorwo ina kiuria no urie kuhitukira 20014 nigetha ndagitari ni gucokerio roha muthenya wa umuthi turakiaria uhoro wa mathina ma mugongo na andu aria wauga ma muthia magacungiriria uhoro wa mathina ma na ruo rwa migongo ni andu acio makioyaga indo ndito na twina andu aingi twacio akua andu me mijengo-ini exactly mafundi yes acio nao na ndikikana hihi ukigucia indo kana no gucungiriria uhoro ta ucio ona kugucia no gucungagiriria no tugaga hari uruti wa wira ri tugaga hari push and pull pull is better gukira push tondu wa pull ni kugucia ugukorwo kiimvumiria tugaga core muscles cianda no hindiria wa push urahuthira muscles cia mugongo koguo hau kabago pull gukira push thank you na tugicokereria tondu tugucokereria ni tugukiambia kwiyuria hihi kana ni kuri taru kwi tumathina andu makoragwo na tuo tariu no wari uhoro wa guikara thi ndureka exercise and all that na mathina macio muthia magacungiriria ukorwa hi thina ucio no aneneha na ni kuri andu aria nao taru no wikore tugeto muthi muruti waku wa wira ndari kuo na no wafoso kuruta tumawira turitu we the following day nduri handu hatara gutura riu no wega ni tugukorwo tukirora level mwena ucio nigetha tumenye kana hihi maundu tatu gwikora ati ni ureka kaundu rita riri ugacoka gatigana nako kana undu ucio naguo no ucungiririe muico kugia na thina wa mugongo na ano ndrai kuririkania ati mbere ya ona mataoni magiukiritwo ni ati maundu mothe makoragwo me mavange na maundu mothe magikorwo on the move tukiaria uhoro wa utikurora ati ma headlines nimo mariko na to uguo wika ona kurora thoko cikairia ati gutengenania na maundu maria maratrend mwa muthenya ucio ngano iria tukiuga ati nicio itho tuthondekagira muthenya macio mothe tukoragwo twinamo Amka Kenya akanambiriria muthenya waku na Amka Kenya no ni tabarira turuga ati tabarira ino ni njira ya kwambiriria muthenya hari mukenya wothe na ni tabarira kanera ukinyira thiini wa K24 TV o muthenya wa weekday kwambiriria thinacara nginya thaa 4 cia rucini muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday. NCBA marakwira mbeca ciaku ni ciaku yes
mena mufango mareta zero monthly cost uguo ni kuga waiga mbeca kwao ndurirengago monthly fee waiga ngiri imwe ukamikorerio ngiri imwe kumenya maigi ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi oro cine tukiarauka ukundio maigi megie NCBA. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, na Roho Mtakatifu, na sitaitwa shukura. Esa kijana neke okeini na nyimbo cio kapi oguo. Acha ndi rukumenyeria kundu guku ndukaigwe kimaka githiria. We wagerie ugio eba. Ebo sopa. Sopa ingishu. Eba sopa bogen. Sopa ona la chalai. Mrs. Yeso. Aude amida. Kimaka amazuri na sitaitwa shukura. Ekwanagirwa oguo. Na mwakotole pichi. Asante. Moikari wa Kiseria na matura maria marigiciri kana gaka twina date nawe ukocemanie na team kwigangara imwe kwemwe kuma Kiserian Town nitugoka tukuwite bigiga na rwimbo rigithirio ni Joyce wa mama mwagoyo wothe urugamirĩirwo ni Safaricom. Kameme Classifieds. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa. Kambuni ya Corteva Agriscience nĩ makũreheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra, koguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku, mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovec Encantia 330 SE yonekaga Agrovet yakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 lita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classifieds. Kayuka moike igana rĩmwe gaturu mwemwe. Kayuka moike igana rĩmwe gaturu mwemwe na kagatigagia Kameme FM. Kayuka moike Kameme FM. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. Na uko studio twina ndagitari Ann Kamunge. Ni watutariria kire gigituma mundu akorwo agiturwo ni kindu gitagwo mugongo wari horo wa spasm. Yes, muscle spasm twauga ni kunyitana kwa nyama iria. Exactly. Yeah. Wari uhoro wa mahindi momene. Yeah. Ukorwo ni makomanira ni mambia kuriana. Ucio no thina ungi. Yeah. Na mathina ma migongo reke tuge matikoragwo me manini kana maguturwo ni mahindi. Ni kuri andu maturagwo ni mahindi utuko makoma. Ukaigua mundu ucio muthenya atinda wega no haria igirira gitanda-ini. Riu makambania na mugongo. Makajia gutura muno. Yes. Good. Kiuria kiega muno Man Simon. Ati andu aingi ni maturagwo ni mugongo utuko. Kosi ya guturwo ni mugongo utuko ri. There are so many, yes. But gwaria horo wa taitha tuguo. One ni mattress iria mundu uyu arakomera. Mattress yothe urakomera igakorwo ikihomboya ri. Kuhomboya ni gukorwo ikiiga kugia na irima ri ni guguturithia mugongo. Gitumi niki hindi ria wakoma flat wagirwo ni gukorwo wina kiria twitaga balance ya the spine. Koguo haria hothe ye yuna igiaga na curvature. Hau riu niho hagia na concentration ya the nerve no ikorwo ikomeirwo na nyama iria ukomeire. So ni ndauga ati no mattress iria ukomeire ingikorwo ni irahomboya no ikorwo igiguturithia mugongo. Now no ukorwo wina mathina mangi ati riria we muthenya ukiruta wira ri ni toreka exercise. Koguo riria urithie gukoma ri nyama iria icokanirire ri inyitane ri ni uguturwo ni mugongo. But now the main reason iria itumaga mugongo uturio tukuri nino. Nejugire mugongo uyu ni uri kindu gitagwo the disc. Yes. Disc ikoragwo ikiact ta cushion kana niyo igiragia friction na igatuma mugongo uri ukorwo uri twitaga the spine ukorwo we very flexible. Disc iria ikoragwo like a sponge. Kindu sponge ni kindu kigucagia mai na
disk iria irekoro inyuire mai ma kuigana ikaiba muno igakuhiriria iria tureta the nerve roots. Yes, very good. Uhoro wa mugongo na hihi maundu maria tukiuga kana mathina maria tugaga ni hereditary. Riu hau ni haria riu tukuga uhoro wa arthritis. Tugaga arthritis ni yonekaga thiini wa families. Shosho wanyu guka wanyu angikorwo nayo ona ino ikorwo wina candidate. It's true guturwo kwa mugongo ni undu wa arthritis ingikorwo i thiini wa family no iturithie migongo thiini wa family. Another thing, guturwo kwa mugongo tiga ni mathina maya ndaria ri ni kuri other causes. Kuringana na mbica ino njokire nayo haha ri mugongo uyu noguo koragwo nyitite na iria twitaga the pelvic muscles kana iria twitaga the pelvic girdle. Ni ekoragwo nyitite iria kana ekoragwo just 1 cm next kuri mugongo uyu wa kianda. Koguo rira wagia mai maingĩ momuri no maguturithie mugongo. Another thing, tari thiini wa tumia guturwo kwa mugongo ri ni kuri ni iria twitaga reproductive organs igikorwo ina thina ta condition twitaga PIDs, pelvic inflammatory diseases. Icio inyitaga njirere ya mutumia ya uciari specifically iria twitaga the uterus igatuika ya kuiba na ya kiiba tondu irio next na mugongo ri ari mutumia ucio ni aguturwo ni mugongo. So nikio kuona airetu anini maybe ti akuru but still ni maroka magi complainaga ni maraturwo ni mugongo. Now guturwo kwa mugongo ni undu wa indo ici tureta pelvic inflammatory diseases ri ruo ruu rutikoragwo rwi localized ni kuga rutire mugongo uyu thutha peke yake ni uriungaga rugoka na guku mbere haha tugaga kenena-ini na gikuyu. So ruo rukuma hau. Indo ingi igikorwo igiturithia mugongo ni kaundu twitaga UTIs, urinary tract infections. Koguo icio ni tucionaga kuri ciana, tugaciona kuri arume, tugaciona kuri atumia. So nikio tugaga infection ciothe ciagirwo ni guthondekwo on time tondu no irehaga mathina mangi thiini wa mwiri. Okorwo ni ta thina ta wa endometriosis, airetu aria magiaga period na ruo no ireturithia mugongo. So guturwo kwa mugongo to gukorwo wina thina wa disc, to gukorwo wina thina ta wa arthritis. Twita ndagitari ni tuthiaga deeper nigetha tuone mathina mangi korwo magiciarithia thina to uyu wa guturwo ni mugongo. Tutanaingira kiuria-ini giki ri ni ukunjuritie atiriri mawira tungikorwo tukiruta na makoro magicungiriria guturwo kwa mugongo. Tugire gwika exercise ne teithagiriria ku relax muscles. Riu no onaga andu angi aturwo hanini ri agathia geka iria twitaga strenuous exercises ta guthie gym akajia ku lift kana kuoya weight ni ariturwo ni mugongo. So activities iria twekaga mirimu enge no ikorwo igiturithia mugongo uyu. Good. Na ngaragu imwe ri mugongo ni uturaga. Okay, straight to the point. Kiuria kiu kuria guothe ndanathie ni kiuragio. Very good. Ndaiga ngukuriria ha muthia-ini nigetha nguhe ndagika imwe tu ukorwo wagicokia. Na ke ndagitari akoragwo emugi. Now kiuria kiu ngugicokia in a very medical way. When you're doing that action, tugaga ni go play sex. Involvaga the production and distribution ya kindu gitagwo hormones. Haria atumia ni estrogen, haria arume ni kindu gitagwo testosterone. Estrogen relaxaga muscles. So waka kaundu kaure ne relaxaga muscles. Kogo mugongo ni relaxaga. That is one. Another thing, it's an exercise depending no rio gukorwo kimeka. Being an exercise, ni ura exercise muscles iria. Kogo mundu ngikorwo knowledge. Ndathomithirio. Yes. Kogo ti myth. It's not a myth. Ni sawa. Tukuragiria andu ta 3,000. All right, that's okay. Ni tukuragiria andu ta 3,000 aria makoretwo na ka problem kau. Riu ri twagwika tukiri wa cerere twambirie turi wa cerere na ndrona ciuria nyingi muno he mundu roria kana ona no ahone muscle spasm kana no ihone. Reke njokie kiuria kiu githoma icio ingi. On muscle spasms, to kunyua dawa iria cietagwo muscle relaxants. Haria ha physiotherapy tugaga in the treatment ya mathina ma mahindi ri 3 people are involved. Dagitari wa ku make the diagnosis na dagitari wa mazoezi. Na dagitari wa mazoezi tu wa gym ni dagitari ere tugaga metagwo a physiotherapy. So physiotherapy ni mare komoya magwikithie exercise nyamairia irekania. Very good.
he mundu ukurite horo wa matereba muno especially ara tuga matereba marori tumetaga long track drivers, long distance drivers, acio nio matic nav koguo arume ni maturagwo na makagia na kuganda kwa maguru. Thank you. Good. Asante sana na ndikona tatu na ndagika ngiona imwe ya kuthie na mbere na we tutacoketie kiuria giaku ciuria ciothe ndagitari tugacokia Wednesday no ngiga ya tukinyaniria tondu ndirona ciuria ni nyingi muno andu mena mathina especially makonainie na migongo no auga ona aria mena mathina maingi ni andu aya yang mena mathina na Ngai mukirutaga wira wanyu nake Ngai ndagukuruta wira wake ni wakumateithia. Asante sana. Asante pia. Thank you. Next time. Thank you.